Riri mambura ma thigũkũ ya Easter magakorwo makiambĩrĩria muthenya wa rũciũ ta mũtugo andũ nĩ makoragwo makioha thabarĩ gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte nĩguo gukunguira. Rĩu thirikari ĩkĩranĩra kũgacĩrithia ugitiri kona ciothe cia bũrũri. Minista wa ugitiri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte thirikari nĩ yarĩire mitaratara harĩ kũgacĩrithia thayũ na gutigirira mũingĩ wa bũrũri nĩ wagitĩrwo. We will be in the churches with you. In some churches, we are going to insist on screening worshipers as you come in. Cooperate with us. We don't have anything wrong or an attitude towards worshipers. We want to support you, but we also want to be sure that we know who has gone into that sanctuary during that place, during that time of worship. So we will mingle around. You will see a lot of my colleagues in the security sector, some in uniform, some not in uniform for obvious reasons. But please be watchful. Matiang'i ekwaragia hĩndĩ ya kũrugũria ngari 170 iria igũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ Deputy County Commissioners guothe bũrũri-inĩ, akiuga maabitha borithi nĩ manyagĩtio kũndũ gũtiganĩte nĩguo kũgacĩrithia thayũ nginyagia icigo-inĩ iria ikoretwo na ngahĩha cia ũhagũku wa ugitiri. We have a Deputy County Commissioner in every corner of the country, of a security system around. We have specially trained units across the country that we are deploying to provide services to our people. We have embedded invisible resources within the population through specially trained, our commando teams to assist in providing security to our people. Maabitha a ugitiri makiurio marute wĩra wao matekũguoyohio nĩ mũndũ o wothe, nao a Kenya makiurio gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na maabitha borithi nĩguo kũgacĩrithia ugitiri nginyagia ciũngano-inĩ. Mulikuwa hapa 2017, 13 mulikuwa hapa, mumeona watu na vile wanaongeanga huku, kila mtu anajigamba hapa, alafu anashindwa kura, anakaa hapa, anakuwa mtu tu bure tena, unampata hapo kwa barabara. We cannot be intimidated. Kila nimefanya ya serikali ni ya kutoa huduma kwa wananchi, na tusitishwe na mtu yeyote. Let us just be firm and do what we must do for our country. Please know who is next to you. Know your neighbors in your estate. If you see people and activities that are not very familiar, please share information with the police. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mwĩrore.